Tuna mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa wa kuma kũrĩa Gĩkũyũ na mheshimiwa Kanini Kega kuma kũrĩa Kieni constituency Nyeri County. Tukwaria cia budget, tuhutie cio teti na ndĩraigua kwĩna Mount Kenya East, Mount Kenya West. Kũrathi atia? Mheshimiwa Kimani, karibu sana. Thank you. Tutieregaine. Nwe hithire. Rĩu rĩ tũrio tũikare mĩciĩ. No tucokerie Ngai ngatho gacuri tondu ndiona positivity rate nĩ thiete gũthiĩ thĩ tiga kũrĩa Gĩthumo. Na Ngai nĩ mwega nĩ atumenyereire ona nyuma kwanyu nyuma kũrĩa ACK kia Njogu nĩ ndomirwo nĩ andũ a ACK kia Njogu harĩa Ndenderũ na ngũ nyingĩ mũno na kanitha ũngĩ ha mũcatha ũgwĩtwo Elohim na andũ a kanitha ũrĩa ngoragwo ndĩ life member no ndĩ full member kanitha PCA wa mutaratara kũrĩa PCA Musa Gĩtaũ district yetagwo Kabura. Okay. No the life member kanitha yetagwo Victor's Assembly Church kũrĩa harĩa Kikuyu town. No nao nĩ mandũmire na ngũ nyingĩ mũno nderwo ndakinya gũkũ ndĩmũgeithie. Asante. Mheshimiwa Kanini Kega, karibu sana. Na tutieregaine tuonana kwa mitandao ya kijamii na budget. Niguo Francis na tugakikena nĩ ũndũ umuthi nĩ wagĩtũhe kanya ga gũka gũkũ. Kũrĩa bunge hingo ciothe speaker agĩkũhe nafasi ya kwaria. Mũndũ ambageria kuga thank you Mr Speaker. Tondũ nĩ akũhe nafasi ya kwaria. Koguo ndĩ wega tũgagĩkwĩraga nĩ thengio. Nĩ ũndũ wa gwĩtwĩtaga na rĩrĩa wĩkĩrire mutandao atĩ nĩ tũgũka na emeritus. Chairman emeritus. Andũ nĩ makorirwo marorete mũno nĩgetha tũgĩtigĩrĩre nĩ twagĩcira ndeto cia bũrũri na nĩ ngenaga rĩrĩa tũracira twĩ nake rĩ nĩakohe na ndeto ciĩna ũgima. Very good. Wa kerĩ ona ni nyuma kanitha. No ni ndinathii kanitha nyingĩ ta Icũng'wa. No igwe Icũng'wa thire ithatũ. Atete ndelio muthia kanitha nyingĩ tondu mehia manyu nĩ maingĩ. Nathi kanitha nyingĩ nĩgetha muhoerwo na muhoerwo. By coincidence na ni nyuma ACK. Okay. Kũndũ gwĩtagwo Kenya Njerũ. Constituency gwĩtwo okũrĩa kũndũ gwĩtwo Kangema. Na nĩ ndomirwo ngeithi. Tondũ ndĩmerire no tũrĩũka kĩrĩrĩmbĩ. Tũtongoretio nĩ Reverend Bishop ogwetwo Timothy Gicere. Exactly. Na ndakĩmwĩra nĩ ndagĩũka na akĩnjehe ngeithi nyingĩ. Na ngeithi nacio of course ti kuma Kieni tondũ ngumĩte o Kieni. Ira tũtiragĩtindire Kieni. Koguo ndĩna ngeithi nyingĩ mũno nacio cia kuma Kieni. Haya rĩu rĩ reke twambĩrĩrie o hau wahutia ha budget. Ndonire minister ogwetwo Ukur Yatani nĩ aratemanirie budget ya ciringi trilioni 3 na bilioni 600 na ndĩraigua andũ morania nyamũ ĩyo no ĩkũhotekeka kana nĩ twaruma makĩria ma kĩrĩa tũngĩhota gũtanuka. Chairman wa kamĩtĩ ya budget akĩrĩ haha na njĩra nguhĩ budget ĩyo ndĩaneneha mũno twĩ na indo. Wa mbere nĩ wega tuge atĩ andũ makorwo na mecirio marĩa matene atĩ minister nĩwe ũka gũthoma budget. Mũthenya ũrĩa minister arokire kuheana kĩrĩa kĩragwo na gĩthũngũ budget highlights. Matemo nĩ ũrarehete matemo na revenue raising measures. Nĩ njĩra irĩkũ akũhũthĩra gũkorwo agĩetha mbeca nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtindĩka budget. Budget ĩno Icũng'wa no akwĩre na arĩa makorwo marĩ accountants kũrĩrĩragwo below the line and above the line. Budget ĩyo yenyewe nĩ trilioni 3. Bilioni 600 nĩ iria ciĩtagwo debt redemption and all that. Na tukiaria ũhoro wa budget itself nĩ 3 na tinene tondu nginya na budget ĩrĩa Icũng'wa tutigĩire nayo yarĩ o hau. In fact yambĩrĩirie ĩrĩ o 3.3 I think 3.0 ikicoka kĩnyihanyihio nĩ kĩndũ gĩtagwo supplementary. Ti budget nene gũkĩra ũrĩa bũrũri ũigana. No tukĩrĩ na ihoro twĩna deficit ya bilioni 929. Icio nĩcio tũkũmenya kũrĩa ikuma tukihoyaga na tũgĩtĩkagia atĩ nacio iria twetereire kũngania bũrũri-inĩ tondũ thirikari gũtirĩ biacara ĩhũraga. Thirikari yoyaga mbeca kuma kũrĩ magoti marĩa andũ marehaga. Koguo o rĩrĩa o economy itũ yagagĩra gwakorwo kwĩna biacara njegega noguo tũgũkorwo twĩna igoti rĩingaingĩ na noguo kĩndũ kĩu gĩtagwo physical deficit ĩgũthiĩ nyihĩte. Koguo ndauga ti budget nene mũno tondũ ikinyitite maundu maria ithuĩ turenda. Okay. Wanakorwo chairman wa kamĩtĩ ya budget. Ndio cio ndetwo emeritus. Emeritus. Chairman muhuruku. Kana chairman ndũkauga kũhurũka. Chairman mutigithie wĩra. Mufute wĩra. Nĩ wakiuga ũguo. Tondũ nawe nĩ ũrakĩmerorire rĩ. Nĩkĩ ũngiuga ũngĩrongereire kana ũngĩraruta rutire he budget ĩyo ĩrathondekirwo nĩ kamĩtĩ ya Kanini Kega.
gaciro wa mbere njethekania na mundu gwitwo kanini ati budget ni ikoragwo bunge na budget iria ciathomagwo tene ticio ithomagwo riu in fact gutire kindu ta minister goka guthoma budget minister oka kuheana highlights kana matemo ma muno maundu maria metagwo revenue raising measures maundu maria erenda gwika kigina gikuma ku kuria kigina gikuma gya go finance kana gya kuhuthirwo kuhitukia maundu maria marekirirwo makadirio ma maundu maria megwikwo nie mwaka urio itanabutwo ri kana itanarutururwo ri budget ni arehirwo last year mweri wena ta mweri 26 uguo kana na 8 tondu kiagire kurehwo estimates kiagire kurehwo at least 60 days mbere ya mwisho wa mwaka by end of April na yarehirwo twaikara na committee na parliamentary budget office kiuria kiria kimwe kiari meciria-ini makwa ni ati twina murimo wa covid ni kwagĩa na lockdown na biacara cia hingwo andu manjia kurugamio mawira ta mweri umwe guo mbere koguo ni ndeyuririe niki budget-ini ino kirathaitira andu aria maratigithio mawira biacara iria itararuteka aria manjia guthinika ni undu wa nginya nginya macukuru ni mahingwo kuri arimu marae macukuru andu mandikitwo macukuru macio muno ma private mahitigithio mawira na andu gukihingwo bururi ukihingwo andu aria meguko Nairobi matingiuma tukianjia guthariria andu manyumba kuria Kariombangi na Rwai na matire kundu mangithie na matharirio ni kurikana mbura na hewa ria arikuo koguo rira budget yokire na hau neho mathina makwa manjiriirie ri ni ndarugamire bunge ngera speaker ajetikiria na giteo kinene muno gwe thirikari iria itu twendete muno na twathurire maita matatu tukirite thaa 10 cia utuku tukiuga ni kumira ta thuraku ngiuga nie speaker ndigwetekera kuhuthirwo ringi na gutuika apologist thirikari-ini itararora maundu makoni andu na ngitarania maundu macio maria mekekaga andu gutharirio nyumba biacara ciao guthira andu guthina ngiuga budget iria yarehwo bunge yarehwo ta gutari undu wikikite ta gutari murimo ta gutari andu marugamitio mawira ta gutari biacara irugamite ta gutari andu ahingiririe Nairobi na ngiuga speaker utwitikirie njokia budget ino gwe National Treasury marehe budget ya wathikirio igwo ndareheirwo thina muingi muno no kimera nie ndiraririe meciria makwa na ndinauga no nginya mwike no ndiramwira ngigeria kumuteithia ati uria mureka haria uria njira iria mwagera ni mukuhurwo ni raia bururi uyu ni manjiguire magicoka thutha wa ikigire makerehe estimate ingi etagwo addendum ona riu kanino ngore no harari na ka addendum ga tundu maracenjirie magikirehe na package ya bilioni 53 iria ciatirwo cia COVID economic stimulus package maundu macio maingi maria marongoreirio koro wanjuria gucokeria kiuria ingirekire atia wa mbere ni ingirathũrimire ndore maundu maria marongoreirio gwikwo ri ma bilioni 23 ri ni mekirwo kana matiikitwo wa kere ndeyurio uguo ndeyurire nderire mundu gwitwo John Badito TV ne ogukwa sister TV yanyu Citizen ndamwira kono ni ndirare cemani wanyu ino budget ingira macokeirie uria ndamacokeirie mwaka ucio ungi tondu ndiri na kaundu ona kamwe ungiuga nama ati karongoreirie gukiria mundu uria wina thina wa bururi uyu tiga kumuhinyiriria ongorora revenue raising measures iria matarenda nginya guciariririo muthi ni cia kuhinyiriria Wanjiku we haria thi ukinyiriirio thi okay atirire jokero hau Mheshimiwa Kimani atigira hena kaundu ngiuga ga guteithiriria Wanjiku okire thutha wa mwaka mugima wa mathina ma covid budget ino turamita building back better tondu mwaka ucio wothe urahitukire urai na mathina maingi muno andu aingi ni magire mawira mabiacara maingi ni maguire mbeca iria tuonaga na indo cietagwo A-in appropriation in aid ni cianyihire na kundu kuria kwagire na revenue ni cia thire na thi koguo kindu kia mbere ni kwamba gwiciria ni atia tungihota gwika nigetha tucokie maundu uria mari mbere kana mari megega okay wa mbere kuri maundu matari kuo ta uhoro uyu wa jajo higo matia affected cia jajo
budget ino nitwikirite bilioni 14 cia kugura janjo vaccine na tukigura vaccine ri turagura vaccine turamenya andu machanjwo ri ni makuhota gucoka wira-ini koguo productivity ni kuingiha na ni tukugia na mbeca ta guku bururi wa keri the big four for the first time ni heto good funding itagutinda ngithie to the specifics ri uhoro wa nyumba ni gwikiritwo mbeca uhoro wa gukorwo na irio cia kuigana ni gwikiritwo mbeca uhoro wa ugima wa mwiri ni gwikiritwo mbeca uhoro wa iganda for the first time ni gwikiritwo mbeca tondu nginya kundu wetagwo Ndongo Kundu Naivasha ni tugukorwo twina iganda koguo maundu maria mareko ni makugeria kwarahura ito industries iria twari nacio nigetha andu at least machoke uria kwari ngauga icio ngwari munata wakwa ri na turigite yo kingire auga korwo niwe ni ngeraugire cokio no icio ngwoyo ri no uga ati budget ithondekagirwo bunge maundu tutitwa hindukia budget Francis muthenya wa Tuesday ri icio ngwa ni contribute muthenya wa I think Thursday ni kire contribution on Wednesday ni kire contribution yake which was very good na in the contribution how mundu uga maundu maya no nyende tondu muthenya wa Tuesday na riu muthenya wa Wednesday yari budget yaragiririo maita thiko ithatu the general debate cikaro ithatu the general debate na nio twekire Wednesday kiroko na afternoon aichongo contribute twina Tuesday nigetha aria magakorwo matigarite ri na umakoro make contribution no kiria kia bata muno ri ijugo ya gwira ri ni committee of supply committee of supply ri ni ho ri tuthiaga tukarora item per item na gutire kindu kiandikitwo ihiga-ini figa icio ciothe twina cio ri itiandikitwo ihiga-ini ijugo angenda kurehe amendment ri ni akurehe as long as ni akuiguithia chair kana kamite yakwa na tuone nyamu yo ni njega ri icio ni akwira atiriri ni ri ndiria budget ya no kabunge na neuga ndimwe ni gwakoragwo no rugari muingi muno na ki nie ni njitikaniritie tumaundu tuingi muno na departmental bunge mathie maikarathi oko ne kamite ya defense yathie ikarathi ikauga ati ni tukubatara mbeca imwe icenjio kuma haha ithie haria makaheana gitumi oko ne athitima makaheana gitumi getikira tane gutirahotekeka uguo no ni ndiretikira tondu bunge ndingikorwo ati wira wao no kuhura ki muhuri koguo icio ngwa ngikorwo ena kaundu arenda kurehe icio ngwa muthenya wa Tuesday no akarehe tondu ndechire tugakorwo na committee of supply hwaini kana muthenya wa Wednesday no akarehe na angihota kuiguithia nyumba itikanirie no gwa renda ri kaundu kau no tugayekira haria finally gure maundu mangi ningi marokire tatu kwina githurano kiroka kia mwaka uyu undu utafactitwo budget iteria icio ngwa manai nayo ya mbere riu ithu twina mbeca twikirite bilioni 14 hihi ngirathire gwika undu ungi no nginya tuciikire to twina githurano igakorwo in 2022 koguo ni haria ndi budget ino ni njega no gutiri kindu kiandikitwo ihiga-ini to niyo ni gukorwo na supplementary 1 ona 2 ona the moment hari supplementary nayo angikorwo kuri undu kubatara gucenjio no ucenjio haya ndenda tuthie breakie no tugithiaga breakie na thithaka nyambe njokie hau kanini ahutia to ne horo wa mogu arauga no kanini no urugame no ikare the haho heni andu tondu we ni uwi otoria njui na ndanakorwo hau ni aqualify auga atiriri ungienda kwa amend budget ino no nginya coka kamete-ini riku ni undu wa kindu gitagwo article 114 ya katiba ati gutiri undu wa budget ungihutio tangicoka kamete-ini ya budget na nikio ndauga ungiona undu ndurakinyanira ri na nie ni ndoyo guo ndecia manire ati kuka kuhitukia budget uria rehetwo ni executive na executive kanini ti gai na ti araika ni mahitagia na ni monire ni mahititie nikio macokire magicokera magikira bilioni 53 makiuga andu aria me guku vitongoji-ini slums-ini ni mekuheo bia ni ukuririkana na maheagwo stipend mahote kugura irio tondu ni ndari na meciria macio magwiciria mundu withi mundu tari na gya kuria kanini nikio ti kuonania icoka na ti ubambe ni gwiciria mundu uria wi hari urahinyirika ri uria muthariirie nyumba kario bangi atigwa atari gwa guikara ri katangiheo no ngone ngirigire na hari akione handu no ngone kanyumba ka ndorwe gukombora na hau mathare kana hari hangi no ne to irio ni ukuririkana gugekirwo bia
cia kazi mtaani na riu ni cirekerirwo kanini no were andu horo wa ma mbeca icio ni cia guthie kuri handu aria matari arihe tugikirirwo mbia cia pending bills cia kuri handu aria marutire thirikari wira matari arihe umuthi uyu kanini unego kwira kiria mekirite budget ine no ri ni recommendation kana proposal ya kuga wekinya October thirikari e floating bond na ndakwira weterere thirikari ingikana eno akadekia makamenya atiriri ino budget ndiri undu enaguo tiga to billion ya 13 tucukire twakuriha pending bill pending bills cia region ya utegutara cia magoti judgment cia magoti ri icingi iria ma contractor bururi wothe marugamite wira na ngeme go slow na icio ni bia irugamite cia huria biashara andu mendeirie thirikari ino indo matarihitwo ndakwira hatari cia magoti ri ni bilioni magana mau matatu cikiritwo nga 14 nga 13 riu keuria atiriri budget teno ri watho Public Finance Management Act ni yugaga ati pending bills are the first charge to the exchequer nikyo kindu kia mbere wageria kuriha budget igigiuka etari na bia iria ina mathire manduri mbeca icio gacuri nicio ciagire gukorwo igithiururuka kanini handu ha guthiururuka mukionagia andu huni na ndari mumoni atiriri mbeca cie haha we urarutite wira wa thirikari ukurihwo urihe igoti rioneke auto finance budget na mbeca icio ithiururuka economy kure kanini tu tondu Karo arehire fujo muno endie aya Karoli araiga atiriri onake twike budget wendia kugura nginya ndamuigua ni uri anirira uronekana wena ihoro muno. I love you so much. Gutire thiri etaumbukaga wekirio we no urere muno kari gaku kumari atia ukigwa ku ukikwira ndo no wige thiri trust me baro maruga gato nacio thiko cia muici ndakia thiri ni muture witu na sandro dagulo gutire mundu ono mwe wonete ondu onoriku ni 40 gutire dianire period weyonere kibindi giukite gia ithagariene umuthi thiini wa Viu Sasa umenye rugano mbere